Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ngure na nĩ niĩ head coach wa Run Together Training Camp kĩrabu gĩkĩ gĩgũkũ mwena wa Rongonoti county ya Naikuru. Twĩre ũrĩa Lucy Wambui ambĩrĩirie gũteng'era nginya agĩkinya atĩ nĩ agũthiĩ mountain racing. Rĩrĩa ateng'eri aitũ mathiaga kũrĩa Rũraya gũteng'era mateng'eraga mahenya mothe na nginya mairĩma. Na kuma hau nĩho tuonire nĩ tũrĩ na iheo twĩna ateng'eri aitũ mangĩhota gũteng'era wega irĩma-inĩ magĩtongorio nĩ Wambui na mwanake wĩtagwo Ikũni. Na rĩrĩa mahotire kũhotana marema macio kũu nĩguo Kenya yoririo ĩhote kũmekĩra kũmeheana marĩtwa mao nĩgetha mathiĩ magateng'erere bũrũri wa Kenya hĩndĩ ya World Championship kuma mwaka ũcio wa 2014. Mahenya-inĩ mothe no nginya mũndũ eharĩrie na mahenya maya ma ihenya noguo arĩa mangĩ makorwo makĩharĩra gũkũ no nginya meke kĩndũ twĩtaga endurance magathiĩ gũteng'era kilomita nyingĩ no nginya meke kĩrĩa twĩkaga hill work hill training na tondũ gũkũ tumĩte kwĩna irĩma ciĩkuo nyingĩ kuma mwena wa Kenton nĩ tũthiaga kuo gwĩka training mathaa ma rũcinĩ kĩndũ megwĩka kĩndũ ithaa rĩmwe kwaica kĩrĩma na gũikũrũka. Ningĩ nĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga time trial kwĩka kĩgeranio gĩa kũgeria arĩa mangĩhota gũteng'era wega ũguo. Ningĩ no tũmekithagia speed no nginya makorwo mena speed nĩgetha mahote gũthiĩ na mahinda mathaa marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiagwo. Mahenya maya ma irĩma mataragwo ta mũhanĩre wa cross country nĩ kilomita 12 gũcoka na thĩ. Ningĩ nĩ magayanĩtio kũrĩ arĩa metagwo njorua na nĩ kũrĩ arĩa twĩtaga upcoming kana junior na mathiaga kilomita 4 na angĩ mathiaga kilomita 8 anake no arũme mateng'era kilomita 10 na 12 kana 13 gũthiaga na kũrĩa kĩrĩma gĩikarĩte. Na ningĩ makorwo maita merĩ he kũrĩa kwambata kuma kĩanda nginya rũgongo na nĩ kũrĩ tena marĩa makoragwo ma kwambata na gũikũrũka. Rĩu mothe makoragwo mwaka ũyũ tũrarĩ na kwambata mwaka ũyũ ũroka wakorwo nĩ kwambata na gũikũrũka. Nĩ ũndũ wa gwĩka wega kwa njorua Lucy Wambui na Geoffrey Gĩkũni kuma mwaka ũyũ warĩ kuo rĩrĩa ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ gĩokire gũkũ Tuwei nĩ arokire gũkũ mwaka ũrarĩ kuo na arahota kwanjĩrĩria mathako ma Kenya. Rĩu nĩtakuga atĩ nĩ megũkorwo magĩkwo kalenda-inĩ ya Kenya. Twĩna mũbango ya kũmeka mwena wa Nyamira tũgũthiĩ mwena wa Bomet, Meru na kũrĩa Nandi kũrĩa guothe kwĩna irĩma marĩkoragwo magĩteng'era ta maya mangĩ tũkoragwo tũgĩteng'era ma cross country gũkũ Kenya. Nĩ ateng'eri igana wĩ nao gũkũ kambĩ-inĩ yaku mateng'eraga mountain racing? Twĩna airĩtu 5 arĩa makoragwo specialize mwena-inĩ wa irĩma. Njĩra na Wambui tondũ nĩwe ũkuĩte bendera Run Together akaindaga twĩnake na Geoffrey Gĩkũni nĩo makorwo magĩka wega mũno mahenya-inĩ maya. Twĩna Viora Chelagat arĩ namba 3 na akĩhota kũheo medal. Twĩna upcoming athletes tuna expose mwako Timothy Cheruiyot na nĩ tũrona thikũ iroka nĩ twĩna timu ĩgakorwo ĩna hinya irĩma-inĩ mahenya maya ma irĩma kuma gũkũ kĩa Run Together.